utumire kurehwo devolution ni uhoro wa kunina uhoro wa siasa mbaya maisha mbaya ati oko mutire rumwe na president ati ndukuheo development no uria turikiti kuona ni ati riu ningi ihinda riu ni ricokete kuria urona ma MP maitu magavana maitu no nginya mathie makainamirire president nigetha maheo utungata kana maheo development na katiba ni very clear yugite functions kana maundu maria thirikari cia matura ciaguo ni gukorwo cigika na iria cia function iria nayo thirikari nene yaguo ni gukorwo igika uhoro wa kuheana basari uhoro wa guthie gwaka police stations ucio ti wira wa MP na tondu senate nio monekete nio mena mutwe mwega bururi uyu turamahoya biru yo yoka senate mumirege tondu uguo niguo watho urauga andu reke marute wira wao. Nao aikari a matura matiganite ma Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua ni moritie thirikari ya kaunti iyo itabanie mibango mikinyaniru niguo kugacirithia motungata ma bata kuri muingi. Maugite ceceni nyingi cia wonjoria mwena uyu itikoragwo na cioro cia muingi na mitaro ya gute mai ma giko undu uria uigaga aikari ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Ceceni nyingi cia wonjoria mwena wa Njororoko itikoragwo ibangitwo na njira njega undu uria utumaga ikaga kugunika na motungata ma bata kuma kuri thirikari. Kwa muhiano, tauni cia Seragita, kwa rodi na ingi itikoragwo na kundu kuigitwo keheri-ini gwa gwakwo thoko, cioro cia muingi na mitaro ya gute mai ma giko. Mai ma Seragita mothe maikurukaga kianda giki. Uguo mathiaga uguo na kioski icio urona haha imwe cie mai iguru. Isi drainage iguru rona so no twende ikiro ikorogerwo mitaro iyo at least tutikaye kuhuragia ti uguo na icembe tondu riu urio tiri wothe uthiana ku people are living at least twina mathina ria turagwo munene muno ni license kuhaicio muno ukoraga ithe turenderia mugoka kioski-ini na license iyo ni 20 na wathi kwe nyumba cia mahiga ko ni ta nduka license iyo ti nginyu na mabata maria turabatara ri ni ta kioro gutiri wakinya ko ni gwiteithi no uthi na guku mitito-ini kana broti cia andu ringi ni ukorire munene aga gukuhe cabi ni tutesekaga muno. Muingi uria twaranirie nao ugite wagi wa maundu maya kumaigaga ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni igite keheri-ini ciringi milioni 3 cia gwakwo kioro tauni-ini ya Seragita mwaka-ini wa 2023 na mwaka wa 2024 wa thirikari, no ino ni tabarira itari yakinyanira, muingi ugitariria mathina maria makoretwo namo. Toguo riu ndindite haha kana customer igoka ciariki kuria igakuria irathi fataha ona ingi mathia haha thutha wa miti ino murona haha thutha wa kioski haha na uraino waka wakora guku drainage ri okorwo ni kwaura gutire na mitaro ya gutwara mai makaraha wakorwo na mundu haria thoko-ini akiendia ri ugakora ati harahite mai na mwena uyu ngiri arakorwo ringi akiendia kindu gia kurio uguo ni kuonania indo icio ri no cikorwo citari na hygiene na no korwo ringi igicungiriria murimo. Riu marenda thirikari ithaganie mucemanio wa muingi niguo kwaririria njira njega cia gwetha kihonia kia mathina maya. Giribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Nitwarika kihinda-ini gia kuregeria tai na mucibi niguo twikire ciaraba tuingire kiharo tuthunguthe rwimbo tabarira-ini ya Mwigangaro ukireherwo ni Nyambura wa Kabui, DJ Smiles, Jonato Gikonyore na Ses. Noguo ni kuga ati hau no tugwikira gaturumo mohoro maitu ma hwaini wa muthi mohoro na njira ndikiru ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini. Gia na hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.